Thengi muno ni ndakwamukira wega ndi guku thiini wa thukuru wa kana university ni mweru wa Nyandarua guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljorok ward ni ya Gatimu na otorio rakiona mweno ni kana ni hindi mihango ya kwamukira arutwo eru thiini wa university no uragithie na mbere ndona makiamukirwo kuma horeri haha na andu ingi ni marikitie gwikinyia na tukiri na twakihunga hungura matura guku thiini twagicemania na aciari magitwire hihi maraigua ati gukorwo maria mbere gukorwo makiamukirwo thiini wa university no hihi marako guthomera kothi iriku makiri ha magitutaririe hihi gunyitio geni guku ni kwa Inooro TV hihi no gutkiambia na marito maku na kuria ukiumite ha marito njitagwo Samuel Ng'ang'a ha marito makwa njitagwo Samuel Ng'ang'a kuma Naivasha guku tukire kurehe muruto wakwa kana mwana wakwa agithomera Bachelor of Education guku Nyandarua University na tukenete muno turugukora ati ni tuko turi arutwo tukirehe arutwo mbere ku itura riri uguo ni turahope ati ciana ici ni gakona history thiini wa Nyandarua County na tugacokeria ngatho muno mweshimwa kana aria manyitireire gukorwo guku gwikia no kuri ucio tukepuno cukuru ni gutuma nginya itura riri ya ndamuke na njira igukorwo ya magegania muno in history gwiciria ni university ya mbere thiini wa Nyandarua. Hihi mwamukire na njira hana atia? Twamukirwo wega muno o tukigira gate-ini kuma aria megutwamukagera haria aria mararangira gate-ini kuma ha reception guothe na guku thiini no turona ati turatungatwo wega muno na njira gitio muno na tugacokia ngatho muno. Hihi mwanake waku haha no uge kaundu kamwe hindi kiwi akuhiriria haha ugitwire no ambie na marito maku gitwire woka guthomera kothi iriku guku na hihi kiroto giaku ni kiriku? Amaretwo ni Dennis Kinothia murutwo rathomagira Maragi St Vincent Maragi Secondary School Murang'a na kenjuge skuru ino ndamionire uguo tu ngina ngihuria ite kumenya kana ni ngoka no ndirakenera Ngai to muthenya wa mothe ndi guku na ndirona ni skuru mwega na ndirona guku nituguthoma wega. Hihi ukite guthomera kothi iriku guku? Ugite guthomera warimu muno kothi ya Githweri na history na kwa kahinda gakora igwate nini no njuge ndi mukenu to gukinya haha ri ni gikeno kinene muno Thengi muno ucio ni umwe wa arutwo aria magikitie gwikinya guku na tukiri hana CC wa githomo kaunti ino ya Nyandarua ni agirikitie onake gwikinya kurora mihango uria iragithie na mbere hihi kare gukinyitio giri guku kwa Inooro TV ino turari niki kirathie na mbere kwa ihinda riri. Thank you. Hamaritwo njitagwo Agnes Wanjuje na ni ndugamirire ruhonge rwa githomo thiini wa kaunti ya Nyandarua thirikari-ini ya Governor Badilisha. Umuthi ni muthenya munene thiini wa Nyandarua muthenya uria university ya mbere thiini wa Nyandarua University College ira receive the first batch of students kiguo muthenya ni muthenya wa kwamukira arutwo na arutwo ni mokite mari akenu na njira nene na ithuĩ ta aikari a Nyandarua ni turakenerera ndeto ĩyo na tugacokeria thirikari nene tugacokeria governor witu ngatho ni tondu unyitanĩri mwega muno na thirikari nene na kuhota gukinyia university no haha. Hihi uyu ni uhoro ukoretwo wetereirwo na nyota munene muno hihi murigwa ati gukorwo riu ni yambiriria? Turaigua tukenete muno. It is a dream come true. Kuri aikari a Nyandarua ni makenete muno. Ungiariria community around ni makenete muno ni maramukira arutwo ona amwe makamarehe guku uguo through na nduthi makamakinyia ha guku uguo cukuru-ini na ni turaigua tukenete muno ta aikari a Nyandarua ta aruti a wira a Nyandarua na ni muthenya wa gikeno muno. Thengi muno ni muthenya wa gikeno kuringana ugo CC wa githomo wa guku kaunti-ini ya Nyandarua agitariria ni tugucerete kuria arutwo mari gukorwo magithomera ona kuria mari komaga na kuringana na urugamiriri wa university ino ni ati maundu mothe ni marire wega kana mibango yothe ni miarire wega na ino no tafaria tugukorwo tugithi na mbere kuhaririria ni tugukorwo tukimenyithia mwiroreri witu wa Inooro TV kuringa uria maundu maragikaire thiini wa tafaria kana thiini wa mohoro maria maitu megukorwo makirumira na hau thutha na kuma guku university ni mweru wa Nyandarua guku ni kaunti-ini ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi.